na wirahanaga atia na kumanagia na haha twita bururi-ini maundu mariku tugukorwo tukiona kiharo ni giaku. Asanti sana na karibu sana mwerori witu rucini rwa umuthi. Ni ngatho nyingi muno ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya Kimuri na muno makeria guikarania na ithuĩ thiini wa ceceni ya Inooro TV. Kamauga titaguku kuma guco Asanti ni ndu gukorwo hamwe na ithuĩ. Ni njitagwo Michael Jenga o muthenya ni njugaga ni thayu na matanya makwa ati haria hothe uratwirira uri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho muri thayu rucini rwa muthi ni turenda kurora muno maundu maria makoretwo makihanika thiini wa bururi uyu na muno makeria ona migomo iria ikoretwo ikuo na utongoria uria ukoretwo ugithie na mbere thiini wa bururi uyu ni mariku tungihota guthoma. Twina Professor Njoki wa Mai, karibu sana. Asante. Twirigaine tene muno gwiciria o ithurano igithie na mbere. Muthenya ucio mbere wa ithurano ni twari hamwe tugithomithia andu mutongoria mwega no na umana ku. Asante sana. Geithia erore rucini ruru. Erori ni mwageithika. Ngwiciria umuthi ni muthenya mweru na mwega. Andu aingi makire na gikeno ni undu wa maundu maria marahanikire hwai ni hwai. Ni muthenya umuthi ni tukumarora muno na tuko tukiurania ni atia twathoma thiini wa uhoro ucio. Nyingi twina muthuriti Professor Peter Kagwanja, karibu sana. Asante sana. Twirigaine ona ega tene. Tene no tu ciano tukiaranagiria uguo na maundu-ini ma mitandao no gucia guikara thi kunanira njung'wa ni twirigaine ni gatene kidogo gatena kahitukangu. Riu ndikegeithia erori aku andu maruma na Kimuri ona Kimuri ona hau ndiiriga tutirigaine riu undu uria ungi ni uhoro wa kungwira mbura icio igiri. Mbura ino ekiurite riu nitukuria terere na managu na maitika na murenda na maitika ciothe tuguciria riu na mbura ino ingi ya thayu irakiurire hwai na ciothe cirokire hwai Sunday mbura igiri na tucokerie ngatho andu a makanitha, particularly the Catholics, Archbishop Muheria na timu yake acio ndu wa courage ya kuga atiri yes tutiwe niki kwariririo no ikarai the mwari because tondu gutigikara the mwaranirie mucoke mukoni murarwa na niyo in peacemaking processes cietagwo silencing the guns. Mishiga ya horerari reke twethe uria tukwaria tondu okiregia tutwarite haro-ini ri no kigaturuta haro-ini. So the church, specifically the Kenyan church, is coming of age na nitumite haraya muno ngiririkana hindi ya kuma Rwanda. The role that the Catholic Church played inye gituma andu marigwo kana ngai akorwo kanitha kana ndakorwo kanitha. The media wero ya rutire ku Rwanda wacoka woka guku hindi itu 2007 2008 ukiona partisanship na eventually andu a media makiapia in the Hague ni undu wa kire gukorwo tuli partisan kana mundu mari partisan. Umuthi I think we can now stand up and say we are a very proud nation ni undu wa makanitha maitu na andu atungatiria ngai marutite wira mwega muno kuririkania ateti. Professor hedai kebwe tu ogurenge hanini again na ndenda turore kanitha muno na njira ndikiru. Kanitha nyingi no akorwo kihurwo muno tondu o makanitha maya no turona amwe makiuga tigai kwaranĩria tigai gwitikira mundu uyu tigai gwitikira uri ungi tigai gwitikira kina. No kanitha uria we yumiria wa kahinda gaka ni kanitha wa Catholic. Kanitha wa Catholic muthenya wa ira kuma kanitha uria wi kuria kunene muno kanitha uria wi kundu kuria kuraihu muno andu mekunene itura ria ithikiru muno nginya kanitha uria munene muno othe mararirie ruthiomi rumwe kanitha wa Catholic. Yes. No makanitha maya mangi hatiri handu turaiguaga hatiri handu meyumiria kuiguikana ati niguo mugambo wa kanitha twakiuria Catholic ni arugama muno na bururi uyu na nginya mahoya na maundu maria mangi mothe haha ati kanitha ungi compare
tondu ni nä tå raingatä re kä ihå rä rä u no tå tetie ngå kå tå tetie ngå kå tå tetie ngå kå tomä tuge atä rä rä rekei tå thomage na marä a mahanä kä te harä a tå rä na å rä a twathoma nä atä rä rä gä thurano gä kä kä rarä ho rä kanitha nä yakorirwo ä thä inä må no na o mwena å rä a å kå hotana warä na makanitha na andå a kanitha makä ruta nginya prophecies nä ng'ano geka atä a makä ruta maå ndå maingä å guo the church was deeply involved in politics na ti rita rä a mbere kanitha nä koretwo involved tondå liberation ä no twä taga second liberation we owe it to the church kanitha nä yo yatwaire second liberation anjoya right ningi mwana nzeki na muge archbishop muge nginya angĩ magĩkua they lost their lives they paid the ultimate price makĩrĩha nĩgetha tũtuĩke andũ a kũgĩa na wĩyathi toguo tũrĩa twĩ naguo rĩu na andũ a media no marutire wĩra mũno no tũgĩũka haha gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ ho rĩ wonire kaũndũ kangĩ naho getagwo extremism na ngwĩciria tondũ niĩ njĩkaga research mũno Njoki nĩoĩ ũhoro wa cumarĩ kũrĩa Al-Shabab na Al-Shabab nĩ etĩkia they believe in God na metĩkĩtie no magathiĩ mbere kũrĩa mũka makoragwo maikarĩire itĩ makĩmuonia kũrĩa mũgũikara never mind ũrĩa mareka extremism mũndũ ndamenyaga ĩgĩũka you just find yourself in the middle of it and I think it's a time to pull back twambĩrĩrie gũcoka na thutha gwĩcokera tondũ ũngĩkorwo ndũkũhota gwĩcokera nĩ ũkona watuĩka irrelevant hĩndĩ ĩmwe rĩu kĩrĩa tũronire hĩndĩ ĩno rĩ kũrarĩ na maũndũ tuge matatũ kũrĩ arĩa marĩ mũng'ethanĩro kũrĩ arĩa marĩ na thirikari na kũrĩ arĩa mararĩ neutral acio arĩa mena Kenya let's put it that way na nĩ Greeks maragia ũhoro wa group ithatũ iria ikoragwo bũrũri ta ũyũ witũ kwĩ idiots tirimũ nĩ mũndũ ũrĩa nowe eciragia ũhoro wake we mwene ndarĩ ũhoro wa mũndũ ũngĩ weciragia icio nĩwe I nĩkĩo metagwo idiots I it's me myself and I me myself and I acio nĩo idiots arĩa angĩ nao nĩ tribalists wĩciragia ũhoro wa gakurubu gaku narũ kana nĩ gakĩrani gaku kana nĩ kũrĩa ũciarĩtwo kana nĩ kũrĩa ũthiaga kanitha gaku you know how you just think about that localized ũkaga the larger picture then they are the citizens acio nĩo meciragia ũhoro wa bũrũri nĩo maragia ũhoro wa rule of law nĩo maragia ũhoro wa processes tondũ ithuothe twĩ hamwe rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ tũronire many idiots many tribalists na many citizens in the church and also in the media ngurubu icio ciĩ ithatũ ciria manifestire wega mũno haha rĩu Catholics they came out as the citizens ngwĩciria nginya Wainaina nĩ waririkana Wainaina and sad nĩ aratũmirwo London rĩu ekũrĩa nĩ Ngeretha no ona ucio wa ICK na tũngĩrora andũ meciragia tondũ mũndũ nĩ aheo gaturi ta pastor kana etagwo atĩa mũndũ wa kanitha atĩ nĩ natural nĩ agũkorwo arĩ mũtongoria kana nĩ natural nĩ agũkorwo ũguo turauga nĩ citizen na iraona gĩthomo nĩ ndĩrathire kanitha ira kũrarĩ Palm Sunday kũrarĩ Pontius Pilate Pilato instead of kwĩtagwo atĩa atuire kĩsi ĩrĩa erirwo kana arute Baraba kana Jesu arutire Jesu na nĩ amenyaga nawe nĩ amenyaga ũguo ekire nĩ ũru koguo ndarũgamire na kĩhoto akĩrũgama na kĩ na wĩra wake selfish igwĩtagwo atĩa kwĩenda andũ aya turauga andũ meendete idiots and tribalists all of them rĩu na andũ aingĩ atongoria a kanitha rita rĩrĩ
nĩrĩo tũronire ĩtagwo bichi na mbivu tukona rĩu angĩkorwo ndũnahota kũrũgama na kĩhoto na harĩ Mũgĩkũyũ nĩ harĩ mbuku njega mũno yandĩkirwo nĩ mũtumia Hana Kinoti ya Gĩkũyũ ethics nĩ twarĩtie ũhoro wayo one of the values tugaga nĩ kĩhoto na ũcamba cia Gĩkũyũ ethics maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo ona andũ aitũ andũ arĩa marĩ kuo tene amaithe na manyina maitũ metĩkĩtie na matũheire ũcamba na kĩhoto among other things. Rĩu angĩkorwo ndũnarũgama na kĩhoto hĩndĩ ĩyo rĩ wewe na Pilato nĩwona nĩ mwahanana na atongoria aingĩ a kanitha-inĩ rĩu nĩ tũramona ngwĩciria ũguo turauga Bishop Anyolo na Muheria na Wainaina ũcio warĩ wa ACK wathire acio nĩ atongoria na nĩ acio nĩ andũ mararũgamire na kĩhoto arĩa angĩ ndikuga marĩtwa mao nĩ mũmoĩ harĩa mararũgamire na nĩkĩo I hope eroreri na andũ a Kenya nĩ marahotire kuona tondũ kaingĩ mũno mabũrũri ma Afrika nĩ twĩtĩkagia ningĩ andũ a kanitha tutakũgerio na ithuĩ gwĩka atĩa kũrora ũhoro ũcio maratwĩra tondũ nĩguo twakũrire kanitha we need to challenge na ithuĩ tũkaona aya ũyũ mũndũ rĩ onakorwo arĩ na agĩtĩ gĩkĩ rĩ ndaratuonia kĩhoto tondũ mũtongoria wa kanitha na to mũtongoria wa kanitha ona mũtongoria wa bũrũri agĩrĩirwo gũtũteithia tukinye handũ haraihu gũkĩra to rise to a higher level of ourselves no aingĩ matina nĩ maronanirie matingĩhota gũtũtwara tukinye harĩa igũrũ andũ aingĩ maroragia mwatwehereria Wainaina o rĩrĩa anjia kwaria ũhoro wa ma o rĩrĩa provost o rĩrĩa anjia gũkorwo nĩwe ũraigĩrĩra ũhoro wa ma haha kanitha-inĩ ũyũ rĩ rĩrĩa arĩa angĩ matararia ũhoro ũyũ rĩ mwatwehereria orĩo na wauga tũtetie ngũkũ ke tũingĩre kũrĩ media ithuĩ inyuĩ mwenja mũgĩtũrora ithuĩ thĩna wanyu nĩ rĩrĩ njarie my sister Njoki njarie ta mũteti tutige ũhoro wa gũthoma na kĩrũgamĩte kũrĩa Mũrang'a Senate na then through the whole campaign first and foremost media nĩ yatuĩkire commercialized twambe twĩtĩkĩre ũguo heavily commercialized nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩgĩtuĩka biacara na nĩ biacara itagĩrwo gũkorwo ĩho tondũ mũndũ gũcokia guoko nĩ gũcokagio ũcio nĩ Ũgĩkũyũ part of the ethics gũcokia guoko nĩ Ũgĩkũyũ no ndũcokagia guoko ũrĩa ũkwĩrwo ũcokie wambĩrĩria rĩu kwĩrwo cokio ũũ rĩ rĩu ĩyo nĩ yatuĩka rĩu nĩ biacara harĩ tofauti ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa kerĩ nĩ rĩrĩ wakorwo nĩ ta kahinda-inĩ ta gaka rĩ harĩ kiugo kĩhũthĩkaga mũno mwena wĩgiĩ andũ a media makĩripoti ũhoro wĩgiĩ haro kana kũndũ kwĩna mbĩtĩka ĩtagwo embeddedness ũgatuĩka embedded rĩu nĩ ũgũkora andũ a media me kĩbarũ kũrĩa Cumarĩ nĩ ũgũkora andũ a media nĩ mahaica ndege ya KDF magathiĩ makone nĩ ũgũkora andũ a media mena ngari cia Al-Shabaab makĩona rĩu we ta kũrĩa Iraq nĩ wanoraga ISIS ĩgĩthiĩ kongaga tũtaũni yoete tũtaũni na andũ a media mbica icio ciothe ũrona kana nĩ CNN kana kũrĩa ũraciona nĩ cia media ĩyo nĩyo ĩtagwo embeddedness no ũtuĩke embedded rĩ ũcoke ũte independence yaku ũgatuĩka part of the process handũ ha gũtuĩka atĩ we nĩ lift ũheirwo ũkaruta wĩra waku ũgatuĩka ti lift ũheirwo ũkaruta wĩra waku ũrĩ part ya timu ĩno eka atĩa ĩraruta wĩra ĩno ĩrahũrana rĩu hau nĩho media ĩrehagĩra thĩna tondũ ta rĩu ũgacoka ũkaripota the wrong thing ta rĩu harĩ kaũndũ kamwe kararipotirwo karakarĩtie andũ mũno media atĩ ngari ĩno yonanagio yaringĩtwo marithathi gatuĩka nĩ ngari ya media ĩraringĩtwo marithathi rĩu mũndũ nĩ ũrerutĩire areka nyamũ ĩrĩa ĩtagwo investigative journalism arathiĩ ararora ownership ya ngari ĩyo na nĩ yao gatirĩ handũ media yarĩ ho gatiarĩ media no ĩraripotirwo atĩ ĩrarathaga mũndũ wa media na ngari ĩyo ĩkĩragwo gũtirĩ mũndũ warĩ kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu thĩinĩ rĩu nĩ ũndũ ũcio ũkagĩa na misreporting
Ndiũ kana nĩ wamenya kahinda-inĩ karĩa tũrĩ rĩu. Tũrĩ kahinda karetwo post truth era. Post truth atĩ fiction na misinformation na propaganda nĩcio irendia gũkĩra ũma. Ũma rĩu ũcokete kũrĩa tũkawĩiga thito, tũkaoya hihi mĩaka ĩngĩ yũkĩte. No rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩa bata nĩ fake news. Harĩ nyamũ ingĩ iretwo nginya rĩu deep fakes. Atĩ no ũkona twĩ haha in deep fakes nĩ ũndũ wa artificial intelligence. No ũkorwo twĩna hena kĩpindi kĩngĩ ta gĩkĩ twĩna kĩo na andũ kĩronanio rĩu kĩrathiĩ kũrĩa social media na njenga ahana ũguo hana. Tũkinyĩte maheni ma mũthemba ũrĩkũ. Media nayo nĩ ĩracwarwo line hook and sinker. No niĩ nĩ ndĩrendire media mũno na no nyende ona kuma congratulate nĩ wĩra ũrĩa mwega mũrutĩte. Hau nĩ tũkũhana ta tũtakũiguana biũ na professor. No nĩ ma ũguo ũrauga maũndũ ma fake news na kwaga kũrorera biũ maũndũ na no nyende ona kuga nĩ ũru mũno ũguo. First nĩ wega ũguo media tondũ ko media matirarĩ embedded tũtingĩronire maũndũ marĩa marekwo nĩ borithi cia Kenya. Na thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ, borithi ya Kenya macenjagia o nguo no maticenjagia kĩ mwĩcirĩrie ndĩrĩa atuĩka service. Bado borithi citũ is like a colonial police force. Nĩ borithi ndĩrĩa borithi mũkoroni rĩ, borithi acirehire nĩgetha ciĩkage atĩa cimũrorage mwenyewe cimũrangĩre. Na rĩu tũtirĩ twa graduate. Borithi itũ ona twacenjia nguo maita maigana, twamagũrĩra mĩcinga mĩerũ, ndiũĩ magacenjia, ndiona ndiũĩ rĩu nĩ atĩa. Ndĩraiguire nĩ marauma kĩganjo okorwo nĩ mahota gũcenjia mathiĩ gũtrain kũndũ kũngĩ. Rĩu hau tũrĩ na thĩna mũno and it is so sad. Ndĩraiguire ndĩna kĩeha mũno atĩ rĩu nĩ mĩaka igana anga 60 kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi. Tũrĩ na borithi cireciria borithi cietagwo askari kanga, borithi iria cia 1958 atĩ cirĩ ho kũrangĩra mũndũ ũrĩa ũrĩ mũkoroni na kuma mũkoroni twakĩgĩa wĩyathi mũtongoria ũrĩa ũrĩ ho. Na nĩkĩo 2010 constitution ĩrĩa twacenjirie rĩ, tũkiuga ona borithi tũkĩmĩcenjia na nĩ ũndũ wa process ĩrĩa tũtaga transitional justice, tũkĩruta wĩra mũingĩ na tũkĩinvest mbeca nyingĩ mũno borithi-inĩ nĩgetha tũcenjie ona meciria ũrĩa borithi meciragia, maume kuma gwĩciria mararangĩra ũrĩa ũrĩ thĩinĩ ũrĩa ũratongoria tukũrangĩra kĩ citizen kana kũrangĩra mwananchi. Tutinona borithi cigĩciria ũhoro wa mwananchi haha, no bado cirarangagĩra mindset yao no kũrangĩra ũrĩa ũrĩ kuo. Na nĩkĩo ũronire borithi ũrĩa na ndiũĩ kana I wish no tũmenye rĩtwa rĩake, kana ngari ĩrarĩ ya media kana ĩrarĩ ya Raila kana ĩrarĩ ya ũguo arekire nĩ ũru. Na nĩũronire ararĩ na ta kĩrĩa kĩingĩ mũno nĩ ta mũndũ arendaga kũraga. Nĩũronire mũndũ ũrĩa etagwo Eric ũrĩa wa Nation Media arĩ o thibitarĩ thaa ici nũ kamũthũ ũcio nĩ mwana wa mũndũ onake. Na rĩu rĩ harĩa tũkinyĩte mĩaka 60 yathirire twagĩrĩirwo gũkorwo atĩ andũ marahũrwo nĩ borithi ũguo. Nĩkĩo nduga thaa ici rĩ gwĩtagwo France matũire demonstrations anga wiki ithatũ ona okorwo nĩ mweri ũmwe nĩ ũndũ wa kuongerera age ya kũritaya. Nona kaũndũ o retirement age na of course nĩ ũndũ very serious. No nona matũire demonstration ndũrĩ wona maũndũ ta macio onakorwo nĩ makĩhũranaga na borithi. Na no nginya agĩkorwo nĩ Netanyahu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moru areka nake Israel na kuo gũtuire demonstrations ta mweri ũmwe. No nĩkĩ demonstrations citũ cia Kenya andũ no nginya moke mahũrwo onakorwo ona andũ nĩ misbehaviaga gũkua mahiga kana ku destroy. No borithi ciagĩrĩirwo gũka rĩu wĩra wao nĩ kũmbafa indo cia mũingĩ kuma kũrĩ andũ aya mara protest. Twarora kanitha. Koguo media nĩ yaruta wĩra mwega mũno na nĩ ndĩrenda kuga hongera. Twarora kanitha, twarora media. Katũingĩre kũrĩ the citizens a Kenya. Mũkenya handũ harũma. Mũkenya nĩ mũndũ tũronire arĩ mũndũ ũngĩhana ta angĩthekererwo kidogo ona nĩ andũ a kuma na nja.
tondu wa riri riria muguthie na mukerwo na mukauga twathi kururungana, the right to picketing and demonstrations, no mwarurungana mwarora mirurungano irekirwo Nigeria, tona mirurungano irekirwo South Africa, na twacoka twarwa kacira karia karacokire kugerwo ni mu Kenya kawa ici supermarket cia mundu ikahurwo ikathira nginya moshari honestly moshari mwathi kugira ki no ina mbeca ukomete ku you know tareke turo nake mundu wititwo mu Kenya twagirwo kumenya atiriri hari uthondeka bururi ri hakoragwo na maundu matatu. Hari mitugo itu niyo twitaga norms na customs iria ituonagia wega na uru turutite kuma culture cia andu makabira kana andu riri 42 the nations iria citu hau hari wega uria tukaga ni wega na ni uragithia ucenjetie kuringana uria matuko maragithie and so on. Undu uria ungi ni watho uria twetwiriire ithu tukoiga uyu niguo watho uria tukurumirira na tukaufuata. Wa gatatu ni traditions iria twithondekagira na traditions iyo ni kuga atiriri taru ni tuwi ati president wa bururi ni Ruto by 2032 ni akoima tutiro ndungithwi Kenya tuwi uguo na tiati no tonu watho ni uroigire ni tondu tugathie Kasarani na nitugakora mama boga no ri ungi na cai wake na mandathi na tukaria mandathi na tunywe cai tugithiaga ikundu kuriku acokie gai uri ugakorwa acoka na turithie na mbere iyo riu niyo itagwo tradition na no nduire no uthukie tradition iyo ungikorwo ureciria twe ni ukagena na third term kana fourth term tondu andu ni makarega tondu mararegana na tradition ono ngicenjia watho na tuike no wetikira tondu mekate Uganda andu ni makarega tradition gwenda tunyite maundu macio matatu niga to understand tradition ile ithu twithondekeire guku itaratuteithia tondu twathondekire tradition ati hindi ciothe twagea na githurano ri na kwahotanwo ri no uria wahotana atuika sworn in tugacoka tugathie streets kumwira atuhe mugate either kana ni nuthu kana ni kuota kana tugeithanie language ihuthikaga hau no the common denominator ni atiriri urenda a fraction of power ya muthemba ucio na ni urenda privileges we urahotirwo ni undu ucio ugithii gwetha privileges icio ri ukahuthira nyamu itagwo citizens violence tondu there is the state violence nio professor kwaragi horo wayo joki citizens the state violence borithi jeshi na ndu icio ciothe no urute ciothe that is the state violence we na ukoigo kuhuthira citizens violence ndurahuthira citizens power which is a moral power urahuthira their brute force na ni undu ucio ri wathi warora Julius Marema kule South Africa tondu we aratongoria kiama giake kia opposition yetagwo economic freedom fighters andu aria maroka ku demonstrate ni economic freedom fighters manyita na makahumbwo guo na magekira ngofia ciao na magacoka ni mataririe borithi barabara iria makagera nigetha maheo protection na kuria ugekwa atia riu ithuiri urathie handu ha gukora ati tukagera guku ka tugathie demonstration ni muthemba uyu turasa tutaingia town tutaenda hivi ugatariria uria mugwika that is not now demonstrations iyo itagwo civilian coup tondu the moment you are able to put 1 million people on the street overwhelm the government riu hari hindi imwe I think it was Thursday they overwhelmed the police I don't have the correct figures that can be collected 23 police officers were injured bakimaimu na ciana cia andu they are our sons and daughters aria mararuta wira uriku tondu mandikitwo they were interviewed they were trained ni ciana citu they were injured umuthi gutiri mundu rathi wira na gutiri mundu rahe ciana cia keirio ugacoka ugathi ngari cia borithi ni cia cinwo right tondu this tradition twerehereire na igacoka igatuika human rights organizations
na nginya ithuĩ academy we glorify it. The liberal democracy has a context. Liberal democracy has a context. Me, I'm a human rights scholar. That's what I did. Human rights, they have a context. Your rights begin when you are born, and it ends when you interfere with my rights. Wanyita, whoever I am, ogu wahiuria guoko gwaku, ungĩenda kũhiũria mwaka mũgima nĩ gwaku, wĩna freedom wĩyo. No hĩndĩ ũgakuĩrĩria iniũrũ rĩakwa, nĩ wambĩrĩria gwĩka atĩa? Guoko gwaku gũtigoke ũndũ kũngĩkuĩra iniũrũ, tondũ finally nĩ ũkũninga iniũrũ, that's not part of your rights cia kũninga. Rĩu rĩ, nĩ tũkwendwo to get to the basics. All of us, intellectuals, human rights organizations, citizens, a bũrũri ũyũ, na politicians, tuge atĩrĩrĩ, the right to demonstrate is your right, guaranteed by the Constitution anywhere in the world. The right to protest, to picket, is only right yaku. But you have no right to politicize picketing. Do the right yaku politicize picketing, so I can also politicize it, and that means war. The moment you move from civilian culture, claiming your rights, to now removing somebody from office, to picketing. So it is the agenda that determines the peacefulness. Now, the difference between picketing and war, picketing is a peaceful process. War is a violent process. That's not, those are not protests. These are protests. Those are not protests. Kenya protest. Let's be clear. We are just using the wrong name, the wrong names for the wrong acts. Aye, Asha. To demonstrations, we had violence. Asha, need try to negudeda ko maundu mamwe professor uga hau kumucokeria. One, niguo Kenya ni to guarantee the constitution into article 42, the right to protest. Yes. Na nikiona atumia na guku ciana ciao cianyua mung'ari muno moyaga mathigi kwanja kwani Murang'a gwitu Murang'a yes makoya mathigi magathie bara na gutire mundu ukaga kumahura kana kumaikiria tiaga nikio nitwagi ukurora ningi protest cituri tutingiuga ati ici ni protest as long as when waigua tajenga una muthi ndona Kenya ni citizen nwaria ntuge na human resource na duothe guku matira guteithia rucio thi haria na mathigi it is your right that is true was citizen koguo andu mamenyage ni right yanyu gu protest especially aikoro nduri na mathagathaga mangita power ya thirikari kana ki no protest na tukoretwo na history of protest mau yari protest ona magithie kiria irima-ini kuu mutitu kwihitha Nyandarua iyo yari protest ona makirwa gorilla second rebellion ni mwari kana tumia aria mathire haria freedom corner gwikate ona makiruta nguo ciao protest ni wona protest niwe tureherire maundu maria maingi bururi uyu thaici tura enjoy hindi yo moi maundu maria ekiria andu na mune moi ni nywe mwakire okuo ona ta professor nuona court protest tutingire haria turi koguo ndirakena uria ningi turatua protest ari undu muru kwanja bururi itaria marikiri mire thirikari-ini protest niwe turehete haria tukinyite thina uguo turerwo ri protest ni riria ri gwandu marehe criminal elements ukora ni ukire na mahiga kuhura andu kana ni uthire kuya supermarket ya mundu you know hau niho ri maundu matwikaga riu hau niho ona na hau niho turogatire borithi tondu urariho na taxpayer cia mundu mwananchi wa Kenya ri wira wanyu ni guikara hau muri chonjo mukarora andu aya mena mahiga mena ki rehe ithigari nyingi fiu manyitwo no right to protest no ginya tuthie na mbere na tume protect tondu ndiroria atumia acio mathiaga gu protest na mathigiri gutire mundu thiaga kumaikiria tear gas hairaikio ni undu wa andu aria eri mari thiini wa kiria
Ruto na Raila tondu ungirona riria twari haha rita ria mwisho September rire mbere ni August mbere ya githurano andu aria mokaga mathiaga Kasarani kana angi mathiaga micemanio ria metanite ya mwisho mari ona ingi gukira aria marokite protest andu aria mokaga micemanio ya campaign ya kana ni ya Kenya Kwanza kana ni ya Azimio na gutiri mundu wahuragwo ni thigari na tear gas koguo ri neo twitaga is like a dialectic or discursive borithi ona cio ri nicio kwanja protest ici cirathukirie tondu ni urona gatariria marari gwitagwo atia mukuru kwa jenga andu mano dashi marainaga na mathigi mao borithi riria cirakinyire ri tear gas of course na riu ri na hari undu tutarariria many young men turina mbeu njithi nyingi matari wira ori maundu macio ni na mena energy nyingi riu magakena muno mari na undu riu umuthi ni magwikia mahiga koguo twina mathina maingi youth unemployment youth bulge mbeu njithi andu aingi muno matari ona mwihoko maisha mao koguo matiramaka kana no makue protest kana marathu ucio ni undu tondu o mareciria ona rucio ndire wira maisha makwa maguthio na mbere o uguo maisha maya metagwo atia hali duni riu twina mathina maingi na borithi foni tondu borithi niwe rari na power niwe ngira tumire maximum restraint tondu andu aya ri gutiri na amanyite mothe na kwaria horo wa malema nikio mekagira nguo icio mari na njira tondu watho wao already watho wa protest ni kuri watho wa protest Kenya tutire na niguo ngwiciria uria arageragia kurehe Kindiki tiga ongereire maundu matagiriire onake na ngwiciria ni mawakiri ona marauga maundu meri Public Order Act niguo no tumecenjie not kumecenjia ati inywe ni inywe muri na power borithi Public Order Act yagio gucenjio to protect the citizen riu nigetha borithi ona cioka ri thaici watho uria uri hori ni bado mara protect thirikari indo no riu tungicenjia Order Act gutwike ati thigari yukaga ona nio maramu witagwo atia maramuonia ona njira iria muguthie na mukarorwo ta uguo maonaga male mandu akiothe mari na t-shirt ugatwika agikorwo ndwikirite t-shirt ya protest ni kuonania andu agio gukorwo ki protest maandamano maya wewe mukora wokate haha riu no nginya tucenjie hau no ti uria ningi uria arenda tucenjie Professor Kindiki we ararehe mawatho ma guthondeka borithi igie ona power makiria na niwona borithi citu matikinyete maturity ya kuheo too much power ni mara power iria marari nayo ni mara abuse koguo nginya borithi twikinye handu like a mature police force that functions in a mature democracy magirwo kurorwo muno but yet again muvorithi uyu ri urikana muvorithi uyu orders ya kirauma handu na unlike thirikari iria irari kuo ya muthuri ugwitwo Uhuru na thirikari ino twinayo thirikari ya Uhuru ndinoya andu aingi muno politicians kumekira CSAs na kuria kungi ino twinayo ni andu marakwire ite mwena uyu kana mareka maria mangi mwena uyu no ni mundu tui yo tuire gitiine fulani no no riu woka gutwika koguo borithi ici nacio igekora i handu haritu muno handu haceke ati no arahurirwo thimu kwirwo ikona ndugathie kuria thie guku nduka respond guku kungi Professor gwenda to clarify maundu maigana ona tutakugira into too many details tukagira thiini muno tuge atiriri one the right to demonstrate the right to protest is a human right na gutiri mundu ungigutunya that's your right nikihoto and we have even embedded it in the constitution kana ni act tukare the law of protest and so on it will just be defining igakorwo ikigeria ku define that right na tugutura nayo and anywhere there is no right to protest means society on nina it's finishing itself todo the capacity of the state to reform your nyene iyo ni your life yayo igitwika too rigid egukua ta Soviet Union when you become too rigid so you have to be open that's one
Two, the right to protest and demonstrate and do picket and do all those things, those rights that are yours, are also confined by the Constitution. So the law and order is the basis of our coexistence. Tũngĩgĩa na anake na chaos, tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Tondũ na mũrĩmi ndakoimĩra. Ta rĩu rĩ, maũndũ maya tũrarĩ namo rĩ, you can tell for the period kuma 23rd of January to yesterday, only 3 people have been killed. 3. Now, umenye at the same time in the past, to count thousands and thousands displaced. Although there was a degree of restraints on all sides, but we needed to act to do more. The third aspect, and this is the most dangerous, na nĩyo ngwaragia ũhoro wa traditions iria twĩthondekagĩra. Tondũ we are now 2 generations cia independence. Mau was not a protest. It was war. It was revolution. No, it was war. Yeah. We had enough. Yeah. Protest near Harithuku. 1922. That was a protest. Atumia nema protestaga. Those were protests. No, Mau was war. And by the time you arrive at the decision that this can only be resolved by war, already all the avenues have been exhausted. Now, the regime that is in power is immoral, it is illegal, and need to go. As a tradition, and I'm not sure even the current truth address sufficiently because it's a continuation. A tradition in power behind the curtains after losing an election. That tradition itself is immoral. Kaundu gaka ga gucoka thutha wa hema o thutha wa thutha wa githurano mugacoka thutha wa hema nigetha mwarĩri ũrĩa mũkũgaya kĩrĩa na nigetha mũcoke thutha wa hema rĩ mũka demonstrate for power ya nyunyuerĩ. I was there during the Kibaki government as one of the advisors. Now it was a very difficult time tondũ Kibaki ndahotire kuoya itĩ nyingĩ arĩ na 43 cia kĩama gĩake na iria ingĩ cia mũsapotaga no harĩ na solid 99 na gĩtuĩka gĩthurano kĩaiywo. It was not true. Gĩthurano gĩtiaiyĩtwo. 200 votes nicio ciarĩ difference. Ta ici cia Ruto na Raila. 200 votes nicio ciarĩ difference. Na warora sources ciothe nĩ igũkwĩra 200 votes. No, it was too close. Too close. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, we have a culture now ya weaponizing. Kũhũthĩra right here, our constitution to demonstrate, to protest, and do taruhiũ rwa njora nigetha wone kĩrĩa ũreka atĩa. Tondũ ũngĩrora intentions cia demonstration nicio ikwĩraga what there is. Julius Malema had only one agenda. Yarĩ ya kũ-highlight atĩ cost ya electricity na cut off cia electricity muthenya rationing is hurting us. Na turenda kũmĩcigino na tũkambĩrĩria thaa 2 demonstrations na tũkarĩkia thaa 11. No, none of our people will be in the streets. Ũgacoka ũkagũrĩra andũ anyu matonyo na ũkamahe placards na makandĩka ũrĩa maroiga. Magathiĩ makĩinaga Soroza magathiĩ mainĩte makĩ-entertainaga andũ. Thigari ciĩ kũrĩa mĩkĩrĩti-inĩ ikimarangĩra tondũ Malema nĩ submitted to the police stations kana government haria agirwo gu submit road map ya wira wake na andu aria karehe in the streets na maundu maria magakorwo magika in the streets wanyita nigetha nacio borithi ri ikaforo a procedure of what has been approved. In other words, itikuhurwo thimu from some corners ne cars kana whoever tondu already mena road map ya andu ariku aya na matiri na obligation ingi tiga ku protect Malema. They have to protect him and his people. Gũkũ gwitũ rĩ tũkoiga tũkambĩrĩria harĩa tũkambĩrĩria na tũkarĩkĩria State House tũheane petitioning. Nĩ wega petition ndĩtwaragwo State House. Kũrĩ mũkĩgu na Harambee office ya president ĩkĩrĩ Harambee Avenue. Yeah. State House the president ya kũhurũka anyue cai no nĩ ageni yake. That's why it is called the house. No office yake. Office yake. Yes. No he hau nĩ tũrahĩtia tondũ Kenya nĩ mũĩ wa president rĩu rĩ ũrĩwona Ruto ũkĩte haha. Office of the president. Yeah.
Yes. Okay, nĩ ũkĩmuonete no kaingĩ Kibaki athanire throughout all the period. Aumaga harĩa Harambee House thaa 11 agathiĩ Harambee House akainũka gwake State House. Agacoka kuma State House kiroko agoka tukamweterera. Exactly. The same case with Uhuru. No Uhuru kaingĩ arakoragwo that is those are other meetings ciake. No ndũngĩmũtwarĩra petition kũ office yake ĩkũ. PS wa munene arĩkũ. Hau nĩ ma no rĩu ũmenyete rĩrĩ ũrĩa twĩ Kenya nĩ after Moi kana Moi aikaraga State House tugo. Onake arĩ Harambee. Onake nĩ okaga. No rĩu rĩ it is so that line is so blur nĩguo tugaga nĩ hinya mũno tondũ ma president because they are so powerful mamajaga wabici icio cierĩ new State House is a house of power compared to haha ũguo nona nĩ harĩ ũguo igũrũ wa kĩrĩa kĩrĩma harĩa igũrũ rĩu rĩ aingĩ rĩ mendaga handũ ta hau nĩ koguo tũtingiuga atĩ andũ matiagĩrĩirwo gũtwara petition State House we na niĩ nawe rĩ ithuothe tũrĩ kĩ taxpayer andũ acio ona ũguo White House ihana wega rĩ ĩtagwo atĩa State House nĩ mbeca iria we ũraruta kana igoti rĩrĩa ũraruta ĩyo nĩ nyũmba itũ na nĩkĩo onire andũ a Sri Lanka maingĩrĩte nginya magakoma magakoma ũrĩrĩ-inĩ wa president njohi cia mũnene manyuage njohi no ti kuga atĩ nĩtwagĩrĩirwo ũguo tũtingĩenda ona niĩ ndingĩenda tũkinye handũ ta hau tondũ ũyũ nĩ anarchy no nĩtũtige kuga atĩ wabici icio nĩ different erĩ both Harambee House na State House uria president aria tukoretwo nao mamituite ri gutire na ati tungiona ati ni undu ati auma hawa igagira hau ona nikio mundu wothe oka kucerera president ri athiaga gwake nyumba State House na nyumba yake na wabici yake we wabici yaku nĩ gwĩkire haha no aiko nĩ wabici handũ hangi harĩa njũĩ hau na kwaku mũciĩ no tuke aiko ndĩna marũa ndĩrenda kũnengera njenga no makũmũkinyĩra koguo nĩ tũtige kuga atĩ harĩ na difference arafu professor ũndũ thĩna ũrĩa tũrĩ naguo ngwĩciria for me nĩ ĩtagwo atĩa system ĩtagwo atĩa election system electioneering system ũrĩa twathanaga hau niho thina hau niho mathina maya maitu mothe marokira na nikio weiguaga BBI marageria gucenjia ino twitaga first past the post system kana majoritarian system ati uria wa kira hari oguo getagwo atia haria tugete hau niho mucindia kinya uria wakira na akirona kura iria kira ni atuika ki mutongoria no ni wona andu aria atiga tariu aya turo neta andu milioni 6 na ngianga milioni 7 matanahura kura twaragia ndeto ĩrĩa ya apathy koguo kuri na andu aingĩ muno ona nikio ni ndirakenire muno ni Ruto ni etagwo statesmanship kumenya ati niguo ni ndagicindire first past the post na igoti rĩrĩa kiugire no kuri na maundu first ma electoral injustice na ni aretikirire na electoral injustice yo tutiye kana iriho kana itari ho nituronire Raila ni aruta website yake nituwe igoti naryo ni ryaugire Raila Ruto ni ashinda koguo nona no riu na kuri na IBC mathina maria riu ma IBC na commissioners as long as onawe tungiuga ati ni wathurwo na kuri na andu marauga aca hau tutiwe ona kuri igoti ni ryagitua na kuratuika uria wokire andu aria maria makurehire itagwo atia commission iyo hari na handu tutarona hatiro no nginya tondu electoral injustice niyo mabũrũri maria mothe manarua ona Kenya riria twakire 2007 hau no nginya tucoke na ndironire ndirakenire muno ni ara statement yake ni araugire no nginya ari radio nake kwaririria ki IBC koguo mathina ta macio ri tutingimawish awe tuge aca ona korwo niguo ni turetwo na culture ati mundu wacindwo ugatwara andu kiria-ini street-ini mukanegena no umenye ngucio na kone Ruto wacindirwo noguo nao mangiekire atia tondu turi na thina waki one IBC two system itu first past the post na nikio twagio gwiciria in the future okorwo system ino dira to serve wega ni tucokie no twitaga ki proportional representation nigetha mundu wothe akiguage
dina ona ndacindwo rĩ tũrĩ okuo tondũ ĩyo nĩ ndikoragwo na division atĩ nene mũno na mũndũ andũ aingĩ nĩ mahotaga kũingĩrio thirikari na rĩu ĩkarehe kĩndũ gĩtagwo unity na cohesion no tũtikĩũĩ tondũ tũtikĩrĩ twamĩgeria Kenya no nĩ kũrĩ mabũrũri mamĩgeretie he ndeke mwe rĩrĩa tũikĩrie nĩ ndona ũgĩthiĩ ũkĩandĩkaga nĩ tũkũrora mĩtaratara ĩno tondũ kwĩna maũndũ mũgwanja marĩa Mheshimiwa Raila Odinga araugire mangĩenda kuona magĩkĩka na mũno mũno no tũkwarĩria ũhoro wa IEBC na tondũ na president nake no ararĩrĩirie ũhoro wa IEBC na ararĩrĩria ũhoro wa institutions arauga no nginya tũrora institutions ici citũ magoti IEBC na institutions iria ingĩ ciothe ciĩho ona tũgĩciteaga no nginya tũthiĩ tũkĩroraga maũndũ marĩa meho na professor no akorwo wagweta ũhoro wa atĩ o hingo gũcoka thutha wa hema tukona ongoro nĩ ta hĩndĩ ya IPPG gwĩcokwo thutha wa hema nyingĩ handshake gwĩcokwo thutha wa hema nusu mkate gwĩcokwo thutha wa hema rĩu rĩ gaka nyingĩ no thutha wa hema wacokwo twanjia kwĩrwo rekei tũikare thĩ tũrore maũndũ maigana ũna no thutha wa hema ĩrĩa tũraria ũhoro wayo na tũgakinya ha tũtiga gũcokaga thutha wa hema rĩa democracy twĩgakũra kemwe katuikirie tabarira ya Kimuri asante sana etagwo Kimuri University nginya tukaragania maundu mothe na tukaria uria maundu mahana Shararoko tuikirie coke kaida atari kunene